Thutha wa matigari ma ndege ino kuonekana gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũtitũ wa Aberdares na thabarĩ ya kwambata yambĩrĩria. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nginyagia rĩa gatandatũ thabarĩ ya magũrũ. Confirm unanipata? Matigari ma ndege ino magĩcoka kuonekana thutha wa mathaa matandatũ ma thabarĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ maabitha a mbirarũ, maabitha a mĩtitũ KWS, aikari a Njabine na andĩki a mohoro. Then aka hit direct. Tunaona impact ndio hii. Thutha wa kuoneho ndege ĩno ĩrerĩkana yagũthire mbere ya kũgwa, andũ 10 arĩa marĩ ndege ĩyo magĩcoka gũkua na mĩĩrĩ yao nĩ yarĩkia kweherio. Hihi tũgĩeterera kana nĩ magũkorwo makĩheo mweke wa gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Haha arĩho ndege ĩno ĩrerĩkana ya gũkorwo ĩragũthire mbere ya kũgwa. Gaka arĩ gacũmbĩrĩ koĩkaine ta Elephant Peak igũrũ rĩa kĩrĩma kĩa Aberdares. Na thutha wa mĩĩrĩ yothe kũrutwo, kĩbarũa kĩngĩ kĩambĩrĩria gĩa gũikũrũkia mĩĩrĩ ĩno. Aikari a Njabine magĩteithĩrĩria maabitha a mbirarũ gũikũrũkia mĩĩrĩ ĩno nginyagia mwena wa Njabine. Thabarĩ ĩno nayo ĩkĩoya makĩria ya mathaa mana kuma igũrũ rĩa kĩrĩma gĩkĩ nginyagia Njabine taũni. Mĩĩrĩ ĩno rĩu ĩkĩerekerio nginyagia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Nyairobi. The wait actually has been very uncooperative, and that was the major obstacle. Otherwise, by yesterday we could have done our best to ensure that the bodies were to be removed from the forest. Ndege ĩno yagũire hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Njabine, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.